Thengio muno mwiroreri wa Inoro TV handu muna muthikiriria witu haria hothe uri na karibu sana thiini wa ndereti ya keri ya tafarira ya Inoro rucini haria tukuheaga mweke wa kwaraniria na atongoria matiganite na ukorwo kimoria ciuria cia uthii wa nambere kana ciuria cia ukuria wa bururi witu handu muna matura maitu. Muthenya wa muthi turaingira thiini wa county ya Laikipia county ni imwe ya county ziria cikoragwo kuria mwena wa Rift Valley na ikoragwo na matura matatu ma bunge: Laikipia West, Laikipia East na Laikipia North. Na cio ward ciothe thiini wa county ino ya Laikipia cikoragwo ciri ward 15. Andu matarwo hindi ria meriga gutarwo Laikipia kuonekanire kwina andu 214,014 na 981 no makorwo mongererekete kana manyihanyihite kuma ndira matarirwo na ni gukora ati arume guku Laikipia tiengita atumia ni waingi. Atumia thiini wa county ya Laikipia ni 109 na 247 na arume ni 105 na 734 na ngwiciria haha coba timutare hataritwo rangi wa besha. Mheshimiwa women rep wa guku etagwo Jane Apollos. Mheshimiwa githika rucini na karibu sana. Ndagithika muno Kamau. Neguo ndeigua wira Njoroge ati Laikipia no thayu. Laikipia kwina thayu. Kai kwari bara. Laikipia ni kuikaine gukorwo kwina bara na tisia uteti wike. Neguo ni gukoretwo kwina bara kinya icingi cia guikara tukirwaga ta nduriri. We are very well known, tumenyekanite ni undu ucio. Neguo ona kwihingo andu matwiragia kana wathie Oromorani kwanyu ni Oromorani tondu Oromorani ni oyo ikaine muno hari haro. Neguo koguo ungiakinyire stage guku akinya stage ya Machakos ni ungioririo ati kana urathie Oromorani because andu moi Oromorani ni ku Laikipia tukwenda thayu riu na thayu ni wakiingirire. Good. Riu mheshimiwa hena maundu meri ma bururi tucokaturie maundu ma Laikipia county. Thank you. Maundu meri ma bururi ni horo wa watho wa gender na undu ucio ngi ni horo uyu wa code na IBC. Reke twanjiririe na cia code na IBC. We wina mwihoko urita mheshimiwa women rep wa Laikipia na andu megwitwo IEBC na ni urona code tereka wega hindi ria irauga andu cio meheri ofisini. Kodi no horo wa IBC ni horo uroka urarehe uritu tondu njira ria yagiriire kurumirirwo tio kodi irarumirira njira itari na watho. Neguo na riria ukuona magika maandamano rimwe ona nyumba icio cikaraga andu acio commission iyo ni nyumba ya mundu ithondeketwo ni mundu koguo ni gukombora mekete atia makomborete guthi kugeria kumaruta kuo na kugeria kunanga kinya ihingo hau ni kuonania urenda guthukia property ya mundu ungi hana hatire watho hana uguo ati ugethie kuruta uria nyumba yake no kinyo thukangie indo cia mwene nyumba iyo koguo na mwene nyumba iyo ni agiriire gwika atia kumathitanga tondu hatire watho tocio wa keri andu acio ni moe kwina mawatho thiini wa katiba iria twetikanirie ithuothe kana ni kodi kana ni Jubilee kwi katiba twetikanirie ta andu a Kenya and in referendum irendagwo ikugia yagiriire kugia through the katiba way na gutiri mundu wagiriire kurugana na watho wa bururi tondu ucio ni watho wa bururi wetikaniriitio ni andu othe but tukirora kodi uria ireka ri ni terenda kwagarara watho uriku ucio wa bururi na ndungiruta ona kifua watho wa bururi ni tondu he njira iria wagiriire kugerera ni wagiriire guthie kinya igoti-ini ni wagiriire guthie kinya parliament no wandike petition kuri mawatho ni kuo matuagwo na ni tumatuaga na ni kuri andu a kodi parliament iyo ngarigwo atiriri tondu ona makoragwo magithondeka mawatho uria andu a Jubilee makoragwo magithondeka ri why don't they advise magiririe kwira mundu wao mutongoria wao this is the way na twathio uri nditukwa achieve not all of us turauga ati ni IEBC ikorwo iriho kana ndigakorwo iriho if they succeed mage hotana thiini wa through the parliament by petitioning ota andu aria angi makoragwo make petition please that is the way we shall go
haya it is shift na hatire thina wa kuroka rucine mugitindaga mugithiretania andu mugitindaga mukemera komaguo ihia every Monday ni turithiaga wabici icio cia IBC marithiaga gwika ati haya riu kuringana na kodi ni mwamihotire mwaka wa 2013 hede thurano na marauga atiriri inyuĩ ta Jubilee hena mubango muri naguo na IBC wa gukaia githurano gia 2017 nigetha Jubilee muthie na mbere na gutongoria bururi uyu no gukorwo kwina undu tocio ithi gutiri mubango orono niko Jubilee enaguo na riu ni uyu ungiambiriria kuona ni urahotwo etondo riu ni turona tumibango turia twiho hari andu amwe mambiriirie kwiruta thiini wa kodi magicokaga thiini wa thirikari ni kuona thirikari hari undu ireka na kodi nderi undu ireka atia ireka riu andu ni mambiriirie gucoka na gukorwo makiuma kiama-ini kiu undu ucio ni urona atiriri handu haha ndikahota koguo ri mundu ni atige guikia thari reke agaikia ihinda riu riakinya na ndagecirie ati Jubilee ni gucoka na thutha Jubilee ndere na mubango uri kwa kuiya Mheshimiwa Jane Apollos ningia gikorwo thirikari na mubango wa kuiya ri ona kodi na uri gibange no ugi uguo ona magibange kuiya ona reke ngwire njira ria njega ni atiriri ungimenya gwaku ni kuraiyo ri ugitigaga murango hingurite aca ungimenya nyumba yaku ni iraiyo uikaraga hau na ndotono murango-ini koguo nawe ri ke kuyuo ri toro ire ndo mundu murume ta arume ari angi aya rindi ke uria magirinde gwika Mheshimiwa Jane Apollos uga ati thirikari he maundu maria ikite na nikio atongoria maruma kodi maganjia gusupport Jubilee kana makuga ni mekurutithania wira na inyuĩ muri ta Jubilee no kuria mu Kenya mwananchi wa kawaida arauga ndari arona wira uria thirikari ya Jubilee murutire mwananchi arauga barabara itire irathondekwo mwananchi ndari na maĩ thibitari itire na dawa no riu ngwenda kuga atiriri maundu maya ri matuire kuo na ni maundu ma development matiikagwo na muthenya umwe and what we are seeing uria turona ri thirikari ino ni ri mawira iraruta ni tondu nigeretie ona kuiga mibango ya security ni yagireire ni thiete githondekaga barabara iria nene iria ingiteithia bururi uyu wa Kenya ona miaka miingi muno thutha-ini tondu tutiroraga thirikari ndiagiriire kuroraga undu na njira iria nguhi what we are saying ndiagiriire kurora undu in short term yagireire hingo ciothe undu uri guthondeka ri ugakorwo ni long term na long term ni kuga atiriri ta riu reri ni irathondekwo reri iyo ikurehera indo nyingi barabara reri-ini iria gugithie kinya Mombasa yumete kinya Mombasa ithie kinya Kisumu na mabũrũri maya mangĩ tũriganĩtie andu reri iyo igukorwo igitumirwo ihinda rinene na mbeca iria igukorwo ikirehera Kenya ni mbeca nyingi nigetha ona Kenya yo nyene ihote kwidevelop koguo mbeca imwe ri turaciaga riu na tukona ta gutararutwo wira ningĩ ri mumenye ni twagire na devolved government ndiri yakorwo iri bũrũri uyu rita ringi ni hingo irambĩrĩirie and we are seeing it on the ground na tugithura atongoria in the devolved government riria twathurire atongoria acio ri maybe kuri maundu matekete na thibitari nima rimwe ni iraga dawa no ti thirikari rimwe yagereire kurio ta andu acio mathurirwo magituika ni twarehe andu macinani mamukuhiririe mwaragie nao na magithondeka kinya ministers okorwo ni ministers a road mariho thirikari-ini iyo na ni thirikari ngima kengwire Kamau ni tondu iri ministers kinya road iri ministers kinya security iri ministers kinya health koguo nio magiriire gukorwo makiona thibitari ina dawa na priority ya bururi wothe ri ni andu healthy andu maheto marathie thibitari makona dawa na magathondekwo makahota guthii mawira no marauga atiriri inyu murita national government mutirama he mbeca njiganu cia gukorwo makiruta wira ucio no mawira mothe muramanengera mukamakuithia murigo murito wa wira no mutirama he mbeca kuringana na uria mangienda na nikio kodi yugaga ingikaingira nikahota gukorwo kia magavana nginya makiria gicunji kia 45 kia mbeca cia budget Jubilee ndirakirehe mbeca njiganu thini wa counties
atiriri icio njiganu ri icio itarakorwo ire njiganu Kamau ri icio igwetagwo ti njiganu in the devolved government niki gitumaga rimwe nyone metitwo thiini wa Senate ati mbeca icio matirahuthira na njira iria njega and na nitumonete magithie kuansa ati mbeca ici ni ciurite ukaiguaga mbeca ici ni ciurite milioni cigana na ni ciurite ciuraga ku angikorwo thibitari ni iragambia na he mbeca iratuika haha ni ciurite koguo thirikari ino ri devolved government ni tumihete mbeca na mbeca icio ni gutumirwo itaratumirwo ki na njira njega haya reke turi uhoro ungi wa gender wa atumia atumia marauga atiriri kana ni watho ugaga twakorwo turi arume eri hakona mutumia umwe hakorwo hari na atumia eri hakorwo na mundurume umwe gukonekana atumia ta rikwenda mendete kuheo ikuhuthirio maundu oro cio noma atumia matiendete kuhuthirio maundu mutiendete handu haritu ni twendete handu mutirenda guthikura mugiginyane na arume no twende kugiginyana nao na gitumi gia twende tugiginyane nao ri ni tondu for a long time ihinda rinene muno atumia ni matigitwo na thutha na matigitwo na thutha ni undu wa riri mitugo ya unduire witu ithuĩ tutiĩtĩkĩtio na ithuĩ atumia tutire turamenya atiriri fully tutire turagĩa na gĩthomo kĩiganu atiriri ati nĩ twagĩrĩire gwĩtongoria nĩ twagĩrĩire kũheo handũ twĩtongorie ithuĩ mũtũrĩre witũ tũĩ atiriri muthuri akorwo arĩ mbere mutumia akorwo arĩ kĩ arĩ thutha na atumia undu ucio wa gukorwo makigiginyana na athuri undu ucio ni ukoretwo ni tamonaga wi muritu ona watimia koguo ri nayo hagatuika bururi wothe thi yothe Kamau ikiaga kuona atimia na athuri makiruta wira maiganaine bururi ucio tuikaga ti gukorora kura bururi wothe uri taini vovaga atimia na arume across the board bururi ucio ti gukorwo kura either thiini wa mikarire no ya kawaida uhoro wa wethi wa bia na uhoro wa siasa maundu matatu na atimia mangikorwo matire involved mangikorwo magite maundu-ini macio matatu bururi ucio ti gukorwo urakura koguo Kenya ni imwe ĩrĩa ĩtarakũra ni undu wa kwaga gukorwo ikirora maundu macio matatu aya riu mwecimio haria turi ndeto ino irageria kuria bunge-ini kuria we wi mumemba uhoro wa kwĩtũkia watho uyu ukuna ni atia ugubatie gwikwo nigetha atumia maiganire nigetha atumia makionekane thiini wa ite cio tongoria na atumia ni waingi thiini wa Kenya na matiendaine na atumia matiendaine rimwe ni mwikiraga ciugo icio tunwe-ini twitu no tiguo tukoragwo tuhana atumia itatuna magithura atumia aria ange kwa wingi riu ri no tuhorire hari guko central ri tiga riu gete tagi aku kia wimenire pure na kimo gicindanaga na mutumia uria ungiri ungiro atumia aria mathurirwo abunge thiini wa central akiria nini muno compare na arume ndeke gwire kiria marabatara atimia tikwenda na matendanite ni matari mamenya ndana reke njokerero ringi njugi atiriri atimia ni mekwenda githomo atimia no githomo tu marenda mone atiriri mari na hinya wa gutongoria tondu ni mahotaga gutongoria micii yao koguo ona nja ya micii yao no mahote gwika atia gutongoria koguo kiria turabatara ta atimia ri ni githomo muno githomo no tondu githomo gitiriho mutumia atuire uria atuire Kamau etikitie tiga Kamau akorirwo atongoretie haria gutiri undu ungi ndingiyikira nie mwene na nie ona na reke ngwire example njiga Kamau tari mutumia wothe urorari mari nyaingi muno matahandaga materetwo ni athuri ukirothi ugeke atia ukahande that is what happens tondu mutumia ihinda rinene akoretwo akiona muthuri no muhaka akorwo ari haria mbere amwire nigetha ikiuria riu murenda atumia macenjie matige kwiragwo ni athuri matuike akwira manjie gwatha arume athuri kana tutirenda mathe arume ni uyu uria tumendete ni uyu uria twendete andu acio ithe tigete yo tumaheaga ureci urauga kinya weterere ithe wa ng'ani agoka kunjira muthenya uria turi handari no kegwatagia to fertilizer to vegu oguo no ne wewe tereire ugeke agiugo biuka hade cia ikumbi
uguthie kuhanda ki cia ikumbi ni kumuhetu muhete gitio Kamau tugweterera mweterera no tigweterera twitagirira ati mututindike mutuonie njira korone tuheo ihinda riu Kamau ati tumuonie njira in fact mungiona utongoria wa atimia utongoria uri bata muno tondu mutumia kinya kuiga mbeca hioi no utongoria wake ndwathanaga na hinya tigania andu monaga ta atimia mathanaga na hinya ri atimia matiathanaga na hinya aya ritu coke bunge tugwika atia nigetha tukinyaniri watho uyu nigetha tukinyanirie watho uyu ri kwa maoni maku athuri kwanza aria mari bunge ni aingi muno gukira atimia that is one thing gutire watho tungihitukia tondu twagirire kuhitukia watho wothe thiini wa bunge wa kugarura wa kuhitukia watho na 2/3 igere iguru ithatu na bunge riu at now twagiriire kuhitukia turia bunge 233 tondu twi 349 atimia aria me bunge ri ni 68 niguo nona riu watho uyu na twageria kutwara haria mbere na kwira kiria kiragiria wage kuhitukaniriri athuri ni marauga tunginominate atimia moke thiini wa bunge and I can quote muthenya turari harari ajumbe angi haha maraugire atiriri ati atimia manginominate moke thiini wa bunge ni macama bunge na marikia gucama bunge ri andu acio mekuma mari nominated macoke mathie constituencies guka gucindana na ithu arume ithu no tugitikiria ku koguo watho uyu tutingikatia tumatingitikiria uhituke uhituke ria turenda gutumira ithu ri na no muhake yo itumike ne twagiriire either atimia manomenetwo uria turari ihinda riri watho uria turahitukagia ri uretagwo ndware bill uria turahitukagia uraugaga atiriri tuthurane atimia marehwo on board through the parties manomenetwo through the ciama ciao na warume makauga atiriri meko nominate andu ao guku aria matagahota kuma kundu kuri andu mekurenga friends ciao au ni aiki ao no mekuyurio thiini wa bunge through the parties na wathuri magikirega marega ri no ithui turona atiriri koro no twitikirio tungioya hari ni twari na kajuju bill iri augaga atiriri atimia aya ri mathie kiharo otheri mathie gucindanira itiri uria ugukorwo ari number 2 ona ngihotwo ni mundu murume akorwo ari number 2 aheo giti anominato tundo at least mutigo kikia ni ahurite githaka mutigo ikira gatibo ria kigwete atiriri ni kugayo constituencies kuringana na uria ire aya mheshimiwa gwikaga ithabu ndona ati nigetha watho uyu uhituke abunge the 349 turenda abunge 233 na abunge atumia ni 68 riu ndeka 233 da minus 68 ndona murenda arume igana ria 65 thiini wa bunge mamu support nigetha watho uyu uhituke ni kuona arume acio tamekuoneka arume acio matironeka tondu riria monekete rita ria mbere riria twamathaithite muno na tukamarumirira ni ni kinya ni tumarugagira tukametera iruga magagiuka makaria na tukarikanira rucio ri kura ici ni tugeka ati no makinya haria ri rita ria mbere mokite na mbajega muno no rita ria kerere kurathire marathie makiuhaganagia dikio ndini aguri harathire na mbere acoka thi makiria no turaugire atiriri tutigukua ngoro andu aya ni meguka na nejwe hari bill ingire oho pending is the Kajuju bill and the Chepkonga bill area yugete by and by ya Chepkonga andu marehwo utongoria ine mundu mene ndariri kwaririo wega guthaithwo kuheo horo kahora no rinyeti kwihura githuri mungimariria wega mumathaithe ki uguo ndona ta mangitikira no riu Kamau ndenda gukuria atiriri riu kumathaitha kuria tumathaithite maita maya meri tukamatwara kinya mikawa iria ya goro mukamatwara auti
marie nigetha mundu aririkana biu ne ndira mutwarite ri akona kabatu akinjikerie kure riku ne tugaretie mutwarana gati ya abunge atumia na abunge arume ale miario no ya kawaida tutwaranaga wega no twakinya haha guikia kura ri akameciria uhoro uyu ni ugacoka umarituhire matuike ati one time nio magakorwo magituhoya kura undu ucio makagia guaya naguo na mundu murumwe wa Kiafrika mundu moiro tanie jugeta Kamau tondu akiri hana ndiramucuka mundu hana ta Kamau ekuga mutumia acoke thutha riria ithuĩ tugaga na githungu kiratura ni ladies first inyuĩ uke mutiui ona mbathi tuhaicaga tugithie Nyahururu gwitũ ri ngona muthee wakwa ni athiaga mbere tondu arona ta ndeire mahinda mothe ngirora kuna mbuti agokaga na matatu na akiakinyage Nyahururu mbere kwanza kurotwika ni hingo ya guthie bengi athiaga bengi mbere ngatigwo haha nja ndimwetereire haha nja hiyo ni kawaida riu kugarura mundu uyu ri haha ri agari kurateki time tondu miaka 50 thutha wa uhuru na riu 50 na kinya twaheo wiathi mundu uyu ndari agaruruka ndari accept mutumia no agirire thiini wa utongoria so matigutigana na Kamau ucio tari bunge na ndiwe kana hegiti uragietha ndigakehe acha ndire sawa no mundu ucio agigatigana no horo ucio na igerire ubunge-ini we arenda igwe cama ucio arauga mutumia uyu angireho haha bunge na marehwo mari aingi ithu arumenetwo ikionja na utongoria wa atumia thiini wa mundu muiru nduri watuika nduri wetikirika nduri niki tondu bururi uyu uri he rugano twiguaga rwa mundu wetagwo Wangu wa Makeri kana ariko kana ndariko ni ndiwe no ni twigua Wangu wa Makeri wari kuria Murang'a wakuagwo na ciande ni arume no macoka hau makuage mundu na ciande ciao ki Wangu wa Makeri ni hau dietekagia tondu riri ona ngano cia irimo cia marimo ndo ciari okuo no ngada korire kerimu acha ona ni ndingitikira kuga ati kwari Wangu wa Makeri wakuagwo ni athuri agaga ukuo ni atimia kaya athuri ario mari na riu ri ha hena Duale na hena Kajuju ona ni hari Chepkonga Duale ni mundu gwitwo majority leader Kajuju ni we rep wa Meru Chepkonga ni chair wa kamiti ya watho thini wa bunge we ni njira ri korona njaga hari ici ni ya Chepkonga ni ya Kajuju kana ni ya Duale ni ndingenda ya Kajuju ya kuga aria tucokaniririe constituencies uria cigana turore unene wacio nigetha mutumia ucio akauma kundu kuriku ku uria guka the second na uria oina namba nene agoka akaingira thiini wa bunge akaheo gitiki free no tikia free ni akonominetwo but mundu thirurukite akamenya thina wa atimia akamenya thina wa athuri akamenya thina wa ciana akamenya thina wa yuthi no ti mundu okuingira kunominetwo ni kiama na ndari undu ekite tondu acio ingi nio tuonire hingo ĩyo ĩngĩ riu reke tuke kuri gite giki giaku kia women rep andu ingi ona SMS ritumagwo guku moigaga ati mationaga wĩra ũrĩa mũrutaga women rep kuma moigira riu ni miaka 3 na kindu hatire women rep ona omwo ati ungirugamia kaundu ekite hihi wewe kaundu ungirugamia wikite thini wa kaunti yaku ya Laikipia Laikipia turaheirwo mbeca the other day in fact March it was March Feb mweri wa keri na mweri wa gatatu nirio turaheirwo mbeca ta atimia muraheirwo cigana turaheirwo milioni o inya 4.3 o itora ria bunge o itora ria bunge ni ona bunge oria igana 4.3 times 3 ogwo we na milioni 12 na ngiri magana kenda exactly tachigayanie ukigayania mbeca icio ri in every ward ri ni mbeca cigana ati ward 15 na wanegro milioni 13 ndo wikio hado ngiri magana ta kenda ogwo no na gwikia magana kenda na ne different activities tare uri kuma hingo ya twambiriria ri ni twambiririe guthomithia uhoro wa civic education kwelimisha kina mama ni tumathomithitie muno na
andu akwa Laikipia ni aiga ati atimia ni thiaga ngimathomithagia gukorwo mari atimia na kurora utongoria onokorwo ti utongoria wa kuingira bunge njira iria magirire kugerera ni kwambiriria gutongoria ku o kuria kianda. By the way, Yohanini too much more Apollos. Mbeca icio ciarĩ cia wĩra ũrĩkũ haswa? Mbeca cibatiĩ gũka gwĩka atĩa? Okay, mbeca icio ciarĩ cia rĩrĩ cia gũthomithia civic education. Nayo nĩyo ũreka Laikipia? Nĩyo ndĩreka Laikipia. Nĩ kwarĩ rĩrĩ kũhe ciana bursaries. O mbeca icio no mũhaka ũhe ciana bursaries. Na no mũhaka ũkorwo wĩna project ĩmwe. One project. Nirona then wa ward kana then wa sub county wa sub county. Okay. Kogo every constituency no muhaka oge na ka project yureka either a rehabilitation center na rehabilitation center takwa kwa Laikipia ri ni kuri kuhikithio kwa hinya ni kuri uhoro wa FGM ni kuri uhoro wa andu aria makenyuaga njohi ni mwagiriire kuma rehabilitate andu acio no waigwa mbeca iti still no nini muno koguo nie ndina njira cia kwa ingi cia guteithia atimia njira cia kwa ingi ni ndirarora kuria ndingiona uhoro wa guthondeka mai tondu mai ni ma affectaga atimia muno na mai gutiri kundu bururi wothe ona Nairobi no maiganaga ndukanahenio ni mundu ati national government no ikire bururi constituency kana county mai magilingana na magitwiraga niki hindi ya campaign ati ni tukumurehera mai ni tukumurehera thitima guku hana ruraya barabara tuhenagio niki mutuhenagio niki atongoria hindi ya campaign angikorwo ni mama tigota kurehe mai mwecimiwa ri ni hindi ya campaign ni matwira atiriri ningekira mai no tiguothe ningekona no tiguothe no mukaga campaign ini uginya mundu no amune mwana mai ngura hitora riri riothe guku gothe gutigira gwe thitima guku gothe ramitu gwikira ihana mugongo wa ndingo ingo thibitari ciothe tutigira cie ndawa miaka 3 igithira hatiri undu tuthi achievement ciaku cia Laikipia ogwo tiguo gukoragwo ni tondu riri gutire thirikari yothe oneria i murimo onaria matwikite developed countries mahotaga kuhingia maundu mothe maria makoragwo mari mandu acio na mathina mao ni maria mukuhingia riuri mbeca iria tugayagirwo ri nicio inditamainaga kiria tukuhingia na mbeca iria ndina cio ri nicio ikonania haria onokorwo ni mbeca nini haria nguruta wira andu acio ni mekuheana reference uria ugire ri at least ni akiriatia ni ageririe na mbeca icio koguo korwo ni member of parliament uria mbeca iria neirwo ri at least ni ageririe kuri andu moya atiriri member of parliament hari andu ateithitie haria koguo this is what I'm doing na ngigwo gutire andu mangehota kuruta gwira kundu guothe ndirauga ona kinya national government yo nyene ndingihota na gitumikiria example imwe ngoheriri nigoragwo na committee ya security twiragwo utire ndongira ma thirikari no ndeti mothe tukoragwo na committee ya security na nituragio ciuria tariri niki kiratuma kundu guku kugie haro kugie woici kugie ki fiu kama uni oi tutingihota ati o muci ukorwo ina muthigari nima uguo ni uhoro wa ma na kuria andu aganu o kuria uikaraga ona itura riria uikaraga ona broti iria uikaraga iri mundu mwaganu eri eyo na no waigwa kundu guku nduri muthigari kinya ngeti-ini yaku riu koguo tutingi thirikari ndingihota kuiganiria maundu mothe but by and by kahora igathie kihingagia Mheshimiwa Apollos reke ngoria kaira tuhumukite nuri werirwo kindu ni mundu muno maita maingi ukerirwo ukoragwo ate hindi werirwo riria nderirwo ri ndui kwanza reke njuge atiriri ndi mundu mugima ni njui kwirira utigwika atia tikoneo yo ukoragwo uyu guo tu kwirira utigwika atia no hindi o werirwo kindu ri wiguaga atia njiguaga ngenete muno na ngona mundu ucio ria kindu kiu anjirira no muhaka rika atia ari no haria ngakorwo mugikuyu uyu akiuga atiriri ati kwirira utigwika atia tikoneo no ni wakena ni kwirirwo indi ndakena muno ni kwirirwo tondu kona ingia anjiriria iganona majirira giki uri ungianjirira giki anjirira giki hingirio kaundu kamwe kana tundu twiri ni kuigua ngenete ngauga yangiaga kuhingia na ni akwiriire ukuigua atia ringi ni uhoti atari uri tari uhoti witu ri
ohoti wa andu ambunge ri Kamau ri ni gukorwo hari kigina mahetu na ithuĩ tũratũire mĩaka ĩyo ĩtatũ. Rĩu haha nĩwe mwenyewe ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ werirwo kĩndũ nĩ mũndũ rĩu mũthenya waku nĩ akwĩrĩra kĩndũ acoka agakũhingia ũngĩigua atĩa? Reke ngwĩre ona nanjĩrĩra maita maingĩ ona mamwe nĩ kũriganĩrwo njĩkaga atĩa ndiganagĩrwo tondũ nĩ njũĩ ona maya rĩ mamwe nderĩrwo rĩ you know hingo ciothe no kinya tũbuild ũrata tũthondeke ũrata nawe Kamau no ũrata ũrĩa tũngĩthondeka rĩ ni ũhoro ũcio rĩngĩ ngakwĩrĩra Kamau ngakũne rĩrĩa rĩngĩ ngakwĩrĩra ngaga gũkũne na ũrata witũ ndũngĩkua nĩ ũndũ wa ũguo. Okay, rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwerĩra mũingĩ maũndũ rĩ mwacoka mwaga kũhingia rĩ mũna expect mũingĩ ũkũigua atĩa mwananchi akũigua atĩa rĩrĩa rĩrwo ũndũ na ndũrahingio ndarona kĩrĩa maumĩrĩra maũndũ ũcio? Nĩma nĩ njũĩ nĩ maiguaga ũru o ta ũrĩa njiguaga ũru because nĩ mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ no rĩrĩ mamwe kũhingia gwitũ Kamau reke ngwĩre kũhingia gwitũ na kũhingĩria wananchi kũhingagia na mbeca iria tũragairwo. Haya rĩu watwĩra mbeca ciaku rehab niĩ mbeca ciakwa rĩ niĩ nĩ thondekete basarĩ ona nĩ heanĩte mũno ona ira nĩrĩo ndĩrarĩkagia kũheana basarĩ nĩngĩheanĩte kũndũ guothe nĩ thiĩte ngĩteithagia andũ arĩa hihi na mũno ndeithagia andũ arĩa ona matarĩ maheo basarĩ hapo and they are very happy nĩ andũ makenete mũno nĩ tondũ namwe mana apply reke ngwĩre kũndũ kũngĩ na matirĩ maheo basarĩ na reke ngwĩre rĩrĩa mũndũ arĩ thĩna-inĩ nĩ njugaga kaingĩ ũngĩkorwo ũrĩ thĩna-inĩ ũrĩa thĩna wĩtagwo thĩna ona kũmenya andũ arĩa angĩ ũrĩa mekaga na kũunja ona ta ũhoro ũcio wa kũ apply basarĩ atimia aingĩ mati applyaga kana mũciĩ mĩingĩ ndĩ applyaga basarĩ tondũ thĩna ũgiragia mũndũ kinya akamenya harĩa mbere ũrĩa harĩ ti thĩna tondũ ndakaneo tũroyũragia maratathi na ndũrĩ thia ũkaneo nĩma nĩ ũkaneo igĩthiaga kũ Kamau cineagwo itonga cineagwo arĩa mataracibatara ũguo tũroyũrithagio maratathi wĩyũrithagio na ndũrĩ mbia ũkaneo nĩ gĩtango niĩ ndĩrakĩyũrithirie andũ na nĩ ndĩramaneire nĩ ndĩramaneire gwaku gũkĩrĩ kwega kũrĩa kũngĩ rĩ wĩyũragia maratathi mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ na ndũrĩ ona ndururu ũkaneo cineagwo itonga rĩu hau ndikĩũĩ handũ hangĩ no hakwa niĩ mwene rĩ ndĩna ũira atĩ nĩ ndĩraheire andũ basarĩ nĩ ndĩrathomithio andũ ũhoro wa civic education na mũno ngathomithia youth ngathomithia atumia nĩ ũndũ wa kũmenya marĩa mamarigicĩirie. Thengiũ Mheshimiwa Bekunde Tumae twacokereria nĩ gũtwĩra maingĩ marĩa ũgĩkĩte thĩinĩ kaunti ya Laikipia. Twĩna Mheshimiwa Jane Apollos Women Rep Laikipia County Bekunde Tumae na tũracokereria ica ikuhĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV amwe tũtĩciragia atĩ no twĩkore TV-inĩ twamenyerete rĩndio gĩkĩ nĩ kĩama. Mheshimiwa Jane Apollos tũcoke kũrĩ achievements ciaku kũrĩa kaunti ya Laikipia maũndũ marĩa ũngĩirahĩra atĩ kwa mĩaka ĩtatũ kuma andũ a Laikipia makũhe gĩtĩo magĩgũtua Mheshimiwa wao nĩ mekĩire. Well, maũndũ marĩa ndĩmekĩire ona hau mbere nĩ harĩ andũ manandeithia makandeithia ũhoro wa gũthomithia andũ na mũno nĩ thomithĩtie andũ a makanitha tofauti kũmatwara Arusha na gũthoma ũhoro wa thayũ tondũ ngwĩciria kanitha nĩ bataraga gũthoma ũhoro wa thayũ nĩ tondũ nĩkuo andũ monekaga o every Sunday nĩ mathiaga nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai na apart from that nĩ magĩrĩire kũmenya ũhoro wa thayũ koguo nĩ ndwarĩte ta andũ religious leaders igana rĩmwe rĩa 20 tiga ũguo wike nĩ ndwarĩte angĩ this year from mweri wa kerĩ na wa gatatũ nĩ ndĩratwarire angĩ ona gũthoma ũhoro wa ngirigacha thĩinĩ wa Arusha na andũ acio nĩ makenaga mũno tondũ nĩ mathiaga gũthomera nja na nĩ mahotaga gũka gũtwarithia na mbere andũ akwao ũhoro wa ũrĩmi. Koguo macio nĩ marĩa njĩkĩte itarĩ ndaheo mbeca no rĩrĩa ndĩraheirwo mbeca nĩ ndĩrambĩrĩirie kĩndũ twĩtaga civic education na rĩrĩa ndĩrathomithia ũhoro ũcio wa civic education niĩ kĩrĩa ndĩrabatara mũno
thini wa guthomithia uhoro wa dikio gigito watana githungu civic education guthomithia muingi guthomithia muingi ni ndirathomithia timia niki kiagirire magikorwo mari utongoria-ini niki magirire gukorwo makigia magirumirira uhoro wa utongoria na to utongoria tu thini wa mucii gwake utongoria umete na hauja ne ndimathomithetie muno na tigo uguo wike kumenya ni mbeca cigana thirikari iheanaga ona iguru riao ona thirikari nikiheanaga thini wa constituency area mari igikaro kimwe kia bunge kiria makoragwo member of parliament the governor the county government beca iria heagwo ona nie beca iria heagwo nigetha ukoria wa kundu kuguo korwo wikuo tondu ona andu acio aingi muno matimenyaga kana thirikari iyo ona ya county government ni koragwo ihetwo beca meciragia athondekirwo o ta thirikari iria yari kuraihu nao iria yetagwo national government koguo ri nie ni ndutete ucio ni ndirathomithia also ni ndireka public participation andu magaikara handu hamwe mugaitikaniria uyu niguo muradi uria mwagirire guthondeka na muno nie kamuradi karia ndirenda kugerera ni uhoro wa mai koguo ni ndirathomithia metikire na gutiri undu thirikari uguo we ura andu mamenye ihoto ciao mamenye ihoto ciao na gutiri undu mwega tareke nguire ta every project onongekorwo ni ya mai onokorwo ni ya munada onokorwo ni ya barabara onokorwo ni ya ki muradi wothe mwananchi wa Kenya ni agereire guthie gutwarirwo kurio muradi uyu niguo renda wona etikira ukoya muradi ucio ugathie na mbere andu aingi matihotaga kuria kana andu acio marenda marenda muradi ucio koguo ri mathiaga ringi makarekia miradi pa ugatuika quite irrelevant ukaga guteithia andu acio tondu hatire kindu muradi ucio wetikanirio ni andu acio noigua agikuyu gikiuga kohiga muno gekaga atia gatemaga mwene manore biu manore biu mohigie andu acio kohiga muno gatemaga no nyende ni mamenye tondu riri reke ngwire Kamau mutumia ucio higa onokorwo ni aguka ona ngiambiriria kurora giti kiu giakwa ni no nyende tukorwo tugicindana na ndingenda giti orona kimwe ta kiria kiratuika